Mundu mugi akinjira ati ungienda mbeca theru ruta wira uria ugukorwo ukihaka moko maku giko na wira wa urimi ni wonekaga tora haka moko giko no ni wira ukoragwo na mbeca theru makiria no nigetha mbeca ici cioneke no muhaka turumirire mitaratara iria iho na iria miagiriru ya urimi gakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri ni tabarira-ine yaku wendete ya Kayu ka Murimi haria tuguthomithagia njira njeru na cia kiriu cia urimi na ni njitagwo Murimi FM Murimi Digital na hoine wa umuthi twina mutaaramu kuma University ya Egerton okite guku nigetha atutare maingi megie urimi ni university ikoragwo ikiruta andu aingi na githomithia andu aingi urimi uria mwagiriru na urimi uria mukinyaniru haha nigetha onawe ukorwo ukigayana utaaramu uyu na no nyende hwaine wa umuthi twaranirie unjire hihi we wita murimi ri ni hingica iriku ukoragwo nacio urimi-ini na ni atia mukoragwo mugika hihi mukinyitana hihi ta thirikari hihi ta andu kiumbe munyitanagira ate nigetha tukorwo tukigacira urimi-ini mugeni wako haha nigetha twariririe maundu maya wana weru karibu sana guku studio citu na no nyende mwiroreri urakuona muthenya wa mbere akumenye maritwo mothe na niki waturehera kuma kuria University ya Egerton. Thank you very much. Njetago Victor Warui, ngari wa Warui, and ndari murutwo wa Egerton University about 20 years ago. I did my undergraduate. Ndekire undergraduate yakwa ya agribusiness management. And agribusiness management ne otugaga ne gukorwo tukiramata urimi na urimi uria tugaga ne urimi wa wonjoria. Yes, ne urimi urarehe kingotore no twende kumenya kuma kuria Egerton kiria giatumire we ta mundu kiumbe uge ukwenda guthoma maundu megie urimi nikio ki na urimi ithwe tukurite tukiragwo ne urimi wa andu ne urimi ni biacara ya andu aria matakoragwo na githomo kiria giatumire uguthie guthomera urimi niki ungirora andu ingi othe twi Kenya guku tureretwo na kilimo ria ndari mwana nginya school fees kurivo ya secondary yari ni undu wako muciari ni akamaga karia gatwara ndiri nigetha tukona kindu gya kuribira school fees. So from there one time I had an encounter ona ni ndaumaga cukuru ndakinya muci ngikora ng'ombe giciara na gacau kau ng'ombe wetagwo gathoni tondu ndakiri primary gacau kau uria ndonire nigechukire ni nyamu ire ya kiria ya nda ndiwitagwo atia ngeigua ruo muno and from that time I got a passion for taking care of animals because I knew ino ni ng'ombe raturibira fees na ni agitekana ni yacoka ni yatekana. So from that time my vector, my direction now looked towards kilimo biashara. Urimi. Au niho woire urimi no kiwoya ta undu wa fata muturiri-ini waku. Exactly. Ni twaji ohoro wa mathomo ma arimi. Bururi-ini wa Kenya ti andu aingi makorwo magithie kwamukira mathomo o guthima seminar ria turathie show na ria turathie kuria tureta arimi. Kiria gitumaga arimi mage guthie mathomo ta maya ri ni ki hihi? Of late, agriculture has become very... No nyende twarie na Gikuyu nigetha maigwe, yes. Of late, kihinda-ini gikiri ni nyonete agriculture has become, imekuwa very expensive, imekuwa bei kali. Ni kwa sababu what we call value chain players. Acio nio matuma nginya githomo ngirigache gakorwo igoro. Tondu maribi mothe maria maroka matwaragirwo o murimi uyu. Na murimi uyu ni arategemea o iria riri kugukona faida ria aragia ni nini muno. So most of these companies are now focused on making an income and that can be dangerous. That is the danger that we are facing. Na ukigemera mwena wa githungu muno na hoine wa muthi no nyende twarie Gikuyu nigetha tukinyire mutumia uria urerorera mami wa mwai kuria Kabaru na no nyende twambe tumenye mundu tararirikana hihi ni tukorera tabarira nyingi cia urimi na no twende tumaririkanie ringi itemi ria urimi bururi-ini ria turakorwo tukiuga ati murimi niguo munyiginyigi wa bururi wa economy ya Kenya tukorwo tukienda kuuga ati turuga atiriri 24% of the GDP is ngirigasa na nikumaanisha andu ingi muno aria mara vesirika thirikari mbia mabea thirikari mbia kuma kuri kirimo giki turauga koguo kiagiru gukorwo gikorona uritu muingi zaidi na mukurimo wagiru gukorwo akigo wega nigetha ndagecirie
gutigana na ng'ombe ici kana mbũri ici. Ona ũrĩa tũkoretwo tũkĩona arĩmi magĩtema kahũa twarereirwo kũrĩa twĩ kũrĩa ndia tuona kahũa nĩko gakorwo na mbia macani nĩmo makorwo na mbia no rĩu tũkorora arĩmi marathiĩ magĩtũgũtaga kahũa gaka magĩtemaga macani maya na kĩrĩa gĩtũmĩte hihi arĩmi kana hihi ũrĩmi ũtakũgucĩrĩria andũ rĩ nĩ ihĩngĩca ta irĩkũ kana hihi nĩ ta challenges ta irĩkũ mũrĩmi akoretwo nacio? Ũndũ wa mbere indo ciake itikoragwo ci insured. Aingĩ matibotaga gũthi kũrĩba insurance ya nyamũ ici. Ona aingĩ matikoragwo na ũmenyo wa insurance. Ona matimenyaga insurance yumagana naku. Koguo ng'ombe ciao ciakua kana kabua kauga kaga kũrĩbwo rĩ they don't know who to cry. Agacokio thutha makinya. Agacokio makinya 20 kana makinya 30. Agacokio na kũu old age. Ũndũ ũngĩ pia thirikari yenyewe ndirenda ku-invest muno tondu extension officers matiraruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo. Aya nĩ ataaramu arĩa twakoragwo o harĩa twamenyaga atĩ no hũrĩre mũtaaramu thimũ oke agũthomithie maũndũ merĩ megiĩ ũrĩmi. Agũthomithie maũndũ merĩ nĩgetha ũmenye kaũndũ kau tondu akurima aitũ nĩ ega mũno. Wamuthomithia kindu kieru ni anyitaga na ibenya. No riu akurima ni undu wa extension officer gukorwo me anini kana thirikari ndiyo ndirandika. I don't understand that side. Na nĩ wagweta handũ ha bata mũno ũhoro wa thirikari na nĩ thirikari tũrakorirwo tũgĩthura na tũraingĩria atongoria erũ o atongoria a county na atongoria a thirikari nene no tũhutie hanini hihi thirikari ta ya county rĩ nĩ maũndũ marĩkũ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩka na tũkoretwo tũkĩra arĩmi no nyendete kũmenya kuma harĩ ũtaaramu he mwena wa ataaramu tawe nĩ atĩ arĩmi magĩrĩire nĩ gũkorwo makiuga makwĩhoka kuma he thirikari? Magirio ndaigua muthi when they were being sworn in be ati kwina thina wa andu kwandĩkwo wĩra. Thirikari no nĩ andĩke wĩra extension officers arĩa mekũbota guthi gũkũ kwĩra akurima tondu akurima aya rĩ maga kwĩrwo kĩũndũ kĩega mathiaga makeĩra ukona ngĩ nĩ mathire magũra ndawa mamunda cindano ng'ombe. So the first problem is ni ati akurima aya magiruko extension officers aria mekuhota guteithia nigetha kilimo biashara kiongerereke. Ondo wahutia hau ha kilimo biashara ni ndeciria undu wa bata. Hĩndĩ ĩno tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wa kilimo biashara turauga atĩ nĩ biashara ya ũrĩmi na nĩ atĩ twagĩrĩirwo ta Kenya hihi nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka nigetha tukioya ikinya rĩrĩ tutige kũrĩma o cianda tukorwo tukithie kurima cia gukorwo tukionjoria haraya kana tukirehe muko witũ na kanyamu? Be maundu maingi tungika ni ithao na itari ni maundu maingi muno tungika. Ni modenda tuhutie nigetha turirikanie mwiroreri witũ. Undu wa mbere record keeping. Akurima ni magirwo gukorwo makimenya ati kiria ona bari ng'ombe yo ni agirwo kumenya accounting nigetha amenye ciringi ici 10 nicio ikandeithia. Ta kilimo biashara yugaga atiriri oko ng'ombe yaku irakube ciringi 100 3/4 of that money yagirwo gukorwo gucoka hari investment yo koguo icio ni ciringi 75 ukamenya ati ciringi 25 nicio ciaku ciringi 25 nicio ukuribira maribi ti uria twathia tugakama ukanywa iria riothe no gutie kindu ng'ombe ri ukanywa riothe na ng'ombe ndiribeyo no kinya inywe iria riria no rio igucokereria nigetha ikuherea rucio waga gwika uguo ri ng'ombe yo ni kugwa ikugwa tondo it is draining a lot of its calcium na phosphorus kuma mwiri nigetha irute karia nerere mwananda. Ona niho yakinyaga ng'ombe ugithii gukama uiwe nĩ ĩrakũruma rĩtwa tũtagũkorwo tũkĩgweta haha tutikwenda ng'ombe itũ ikorwo igĩgweta rĩtwa ta rĩrĩa ũrathiĩ gwĩka harĩa. Ũrĩmi nĩ ũkoretwo na ihĩngĩca o kuma wagi wa mbura nigetha tũkorwo tũkiuga tũtikũrĩma cianda tũkũrĩma cia wonjoria rĩ maĩ namo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra njĩra ta irĩkũ nigetha tũkorwo tũkĩonjorithia maĩ tariu kuria ndiri kundu gwitagwo miandiri they are experts in catchment areas cia maĩ koguo thirikari nayo turacokera thirikari ino yagirwo gukorwo extendete maundu maya ma water catchment nigetha makinye reservation of water. Ungithie mabũrũri maya mangĩ ni ukuona ati ni wamejaribu sana katika hii mambo ya ona bũrũri ta Israel tukorwo tukihũthira ta ngerekano nene muno na tukonania ati ona matire na migunda ati ina teri munoru ona matire na mai no ni makorwo na ũrĩmi wa igũrũ bũrũri-inĩ ta wa Kenya tungĩka atĩa na tukikorwo tukihĩmbĩria mbeũ njĩthĩ nĩo makorwo na mahinya marĩa maingĩ no makorwo na mahinya ma gũthiĩ gwetha mawĩra ati mawĩra ma gwĩkĩra thuti mawĩra ma gũikara mawabici-inĩ tukumeka atĩ nigetha tuhote kũmagucĩrĩria urĩmi-inĩ ta ũyũ wa wonjoria. Thirikari nĩ ĩrageria kwanza but I want to believe that it is not going to be on paper. Ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ maũndũ macio marauga matigũikara kũrĩa mawabici-inĩ matigũikara kũrĩa me fairo-inĩ because that again I've told you is the problem with kilimo biashara.
ukona ni mathondeka demu no demu ikoragwo iratathi-ini na mbeca ikarutwo no irarutwo iratathi-ini itirarutwo kuria demu irako wathi on the ground guti demu. So the government should take responsibility, because I happen to be a pastor and I live with people. Ninjikaraga na andu no kona kiriro kia andu ni to maundu tou tunini tukorwo na mai guku tukorwo na andu meguka gutwira murimu uyu ni uriku tukorwo na andu thirikari tukuthura thirikari ungirora muno mathurite thirikari wa guteithika. I know we are supposed to depend on God, lakini twi guku tungikakinya kwa Ngai no mwaka tukorwo twambe tuikarite guku twambe tuikare guku ikoro uria kwagirire na ngwenda twambe tutithirie hau twambe tukunde mai me haha tugicokereria ni ngwenda turore ta tungienda kuga murimi muthenya wa muthi arithie ng'ombe ri ni maundu mariko agire ni gukorwo agika kuma muthenya wa mbere kinya wa muico na tukimaririkanagia no kumaririkania ni uria tukukorwo tukigacira urimi-ini na mwiroreri wa koho-ini wa muthi turarora uria urimi ungihota kuriukio nigetha tukorwo tukiamukira urimi ta biacara iria ingi ho-ini wa muthi no nyende twaranirie ujire we hihi ni atia wikaga nigetha gukorwo ukigacira urimi-ini waku etorauga ni kilimo biashara we ni maundu mariko ukoragwo ugika na ihingica ici ikoragwo hori uhotaga atia kuhurana nacio ndumira SMS ni 21182 ni ukuona Facebook haria Kameme TV Kenya ndumiriri ya Kayu ka Murimi nigetha tukorwo tukiaraniria ndugathi haraya ni turacokereria. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV hoini wa umuthi tabarira-ini yaku ya Kayu ka Murimi turarora uria urimi witu ungikorwo ukiamukirwo wega nigetha tukorwo tukiuriukia ta urimi utari wa kwihonia haria tume ikinya ria kwihonia tuthiirire riangi ria gukorwo tukionjorithia mihuko itu na ndina mutaramu umite University ya Egerton okite haha nigetha atutaririe mitaratara ino tukorwo tukihaririria ri tungika atenetha tumihuthire uria kwagiriire ni tukwaragiriria murimi na twamutara twamwira ati aikarania na ithu ni akumenya o uria angikorwo akirora mahiu make no twende kumenya kiria kingituma kana tukirora urimi ta kana ureithia wa mahiu kiria kingiguciriria murimi ureithia-ini wa ng'ombe ri nikio kihihi iuri kwanza ngwambiria gukwira akurima a ng'ombe ni aigana makoragwo me mithemba ena muthemba wa mbere ni mukurima witagwo the cow farmer o ni mukurima akoragwo ena attachment na ng'ombe yake kagombe gaka karwara ona nikabathiagire runi aigua tari kurwara aigua taku arwara koguo kagombe gakithio nake akathi ona ingi ni matwara go thibitari niguo guthiaga ati kagombe gaka ng'ombe yake ni rarwarire riu onake ni rarwarire riu ati onake ndari ona gutire ona meciria make gutire undu ungi angihota ndagiuka ucio ti murimi mwega kuringana na kilimo biashara ri ucio ni murimi ukagea thina tondu ng'ombe yaku yakwana ni nyamu ya biashara ri nawe ukue ri no guteithia ciana no gutigwa no gutigwa agiteithia andu aria na uria tumeraga haha ni biashara ndugakorwo na attachment ne thie haria tari wira uri thie ni wira uri ndukaurute tari undu uraingiria ngoro-ini muno nigetha ona ingikihingu biashara ire no hingure ingi no thie na mbere exactly ugu niguo magiri wa kurima kumenya niguo meberere tabia ya gukorwo ati they are too attached to what is supposed to feed them tondu ona maisha ma mundu ni maraibukira ma ng'ombe niguo mukurima wa keriri ni mundu witagwo the technical farmer ni uria utengeraga Nairobi na Ikuru kuthii gucaria niku kwina technology njeru ona ndari mbia cia gwika atia akakua maruni nigetha eke atia eke technology. I prefer to advise njiraga andu makoro very simple oko nduri macini ya gukama buthira moko oko nduri na zero grazing buthira njirere ungihota buthira njukarithie bara nigetha igutware gikiro kiu kingi no ti ung'ang'ane ati nigetha ukinyire bwana fulani turonire ati atheremete muno Mr. Kamau riu ati tondu embere ri na we ni ufuatanire nake that is a very dangerous path kuthie koguo ndirera akurima itu matige kuthie raini iyo. Mukurima wa gatatu ri ni uria witagwo ngamu yani ndenda kuruta mbia ero guthio gure cumbe wa ng'ombe ndurenda kugura arenda kumihe uria wa gwikira arenda kube cumbe and they don't know hiyo chumvi ya ng'ombe it has nothing much but inafanya tu metabolic rate uteiria yongagirira githomo gitwira gatiriri it is just to stabilize the metabolism of the animal no cumbe uria ni mwega ni kindu ta calcium phosphorus no cio koragwo in most of these whatever's in the market most of the supplements in the market riu twiraga mukurima ucio koragwo wi ngamu atigane na ngamu tondu ng'ombe iyo karia kau ndiga kumuteithia
na mukulima wa muico uria irabatara mihekiria irenda nawe ikuhekiria urenda ona ndirenda gucokera bandu njugire kabere oko ng'ombe kubea 20 ngiri 15 ciagirwo gucoka bari ng'ombe yo umigurire irio cia bata njega umigurire supplementation njega umigurire umige wega kiugo tondu ni undu wa mastitis matigaga igakoma miakire wega kiugo ugikonera kuhunia nawe mihuni ugikonera kuhe kindu nawe mihe kindu 3/4 of the amount tondu wina ng'ombe 10 na each cow is bringing in 100,000 75,000 nicio igukoro ci mbeca uracokia baria no ngirora aba wina bara cia 25,000 per cow koguo ngi multiply by 10 ikamathabu basi ugukorwo na mbeca nyingi icio ni ugukorwo na musara nginya ukira andu amandikitwo na niguo andu aingi makorwo makiguthuka he murimi wa kana wa ng'ombe nake ni uriku wa kana wa muico niguo ndirenda utuike ucio inaitwa the entrepreneur farmer entrepreneur farmer uroraga ng'ombe ta kindu kiramuretera mbia ni ucio ni mundu uthiaga aka get advice ni mendaga kuthie ngurubu-ini ni njikarite kundu guthiite nginya ngabundithia akurima ma mukuru-ini ukaona mukuru-ini ni gatauni kanini ga center no the society which is there is extremely big na mena kinya kiganda gia gukorwo magithondekera mundu wabota guthie kuria wicirie wi tauni no ngithie ukire bau bandu beta gukara ukire badini uthie bau bandu beta gukaratina ni ukora the society is very small and the market is big ni kumaanisha those farmers are very disorganized koguo an entrepreneur farmer ni mundu wonaga umuhimu wa ko join sacco ni mundu wonaga umuhimu wa kuoya andu taithwe uguo mweka andu mena ujuzi fulani utaramu uyu ni murimi ukoragwo ahingurite maitho make nigetha akorwo akiamukira motaro tamaya ni kwenda tukorwo tukirima urimi toyo wa entrepreneurship ni urimi wa wonjoria tukwanjiriria ha nigetha murimi uyu yuge nie ni ndatiga gutuika uria mukonoga muna ndatiga gutuika uria wa attachment arime urimi toyo wa biacara tuambirie na go change perspective this perspective has to change like that mara moja oko ni kindu andu taithwe makamaburira thimu nigetha matwire kuria tuguthie tumateithie like personally ni undu wakwa gawira miaka mingiri I give this advice free of charge oria hunjagia nigetha kithomo giki giteithike ngai ni akundeithia kukungi so involve the experts. Number 2 ndirara andu aria me value chain matige kuribia kurima ya muno ati mbia ciothe wenda no baria no nyondo cia mukurima hingo ciothe urakoro o urorete kiria murimi ure na no tuge haha ni wagweta handu ha bata muno ataramu aingi tukoretwo tukiaraniria na arimi ni ati mokaga twoka hatwa mahekanyaga kuheana namba arimi makoragwo magikorana na turia nime mundu arauga nie ndi mutaramu no wathie warora wira uria urumana na utaramu uria nduroneka hihi murimi angihota ate kumana kana kutaukwo murimi mutaramu ta uyu ni arandeithia no uyu oka oguthukuma thiko ici maundu ni mega muno kwi kindu gitagwo internet mutaramu akwira ritwa riake ri if you google Victor Warui ni ukumenya Deigaton na degree ira ndireka so things are going igitwikaga raithi. Number 2 gwi kindu gitagwo extension offices by the government uku kwa DC kwa DO wabici cia livestock ikoragwo somewhere there you can go there and consult. Number 3 the one which I recommend iria ni ngoragwo ngirecommend ni nyamu icio cietagwo society nyendaga tumeraga ni kunyitana hamwe kamugigeta o hingo ciothe ni kare urugari ona riu kwina kiheho riri andu mari ingi hamwe ni mukorwo na urugari o wa thauti ona wa mbeca iria iguka nima tondu riu ukona atiriri ta nyumba 10 the government has started kindu kia nyumba 10 ni ndu wa security imungiambiria kiundu kia nyumba 10 ya andu mena ng'ombe nigetha ugakorwo nawe ni wavinguka maitho kuigwa uyu niki areka that interest that's what I'm saying ukorwo wina interest ya kumenya atiriri niki ng'ombe uyu ikamago lita 20 na yakwa ngamaga 10 ukamwira kwire uri oguteithika those are some of the solutions na ngona ndumiriri iria ikira arimi no makorwo makienda kwamukira utaramu ta uyu na no nyende tumacokerere hau korwo tunyitanite ikundi ona riria nawe urathi guthomithia mundu umwe ukiringithania na gikundi ona wira waku ni mwegega haria ukanyiva tondu nie njitikitie ati ona ndingibudithia andu 100 arafu eri meke kilimo biashara kiega ngai no anjeberie tondu ucio ni ekuruta acio angi so knowledge will be passed to the next generation na hau niho tuhitagia muno tondu ukona mundu ni athomete na githomo giake gitirateithia andu
So that society thing ukoro mari angi kumarutanira ithi na kumatwara the next level is also very easy. Ona hindi no turakorwo tukiaririria uhoro wa guthie kucerera ASK, hindi no turakorwo tugithie guthoma maundu ta maya riria arimi me hamwe ona no mutume mundu umwe athi athome acoke na utaramu uyu. Ni twaririria hau ha gukorwo tukiamukira mataro ta maya kuma kuri ataramu tondu ni undu ukoretwo ukihotomia urimi tukirora ta njira iria twatumira cia urimi ni iria nguru cia tene no nyende tuhutia hau hanini njira ici njeru cia kiriu ri ria tunyitanite hamwe ri hihi no tuhoteta tukirora ta urimi kana ureithia wa ng'ombe. Njira ici cieri ciagirwo gukorwo he faida muno yaumaga ni undu wa maundu maria ma tene. Kwa mfano njitikitie ati ng'ombe ni yathiaga andu ma tene maugaga atiriri twara bandu fulani ng'ombe yo ikarie munyu na munyu ucio ni cumbi wa ng'ombe yathiaga kuria no maundu ma thiko ici woigua maugaga matirenda ukorwo ukithondeka munyu tondu munyu ni muru. So you need to do a balance between what is mambo ya squeeze na mambo ya zamani. No muno tutigakomerere kuria tene. Kuria tene ni kurathira. The reason why andu mathire cukuru nigetha tucenjie tu maundu tu tucenjie miturire tutige maundu maria maratucokia na thutha na nyende tukirikia twaririe mbeu njithi nie ndiho nini magano ni magahanini mundu uregete kurima biu akauga urimi ni wa andu aria akuru ni wa andu aria na tukorwo tukimaririkania kaingi hihi uge waku kuma kuria kwa university na hihi andu aria makorwo magithoma university iria me mbeu njithi mumeraga mathie mahunjie ndumiriri no atia. Niye kwanza wavutia iria yuthaga tondu I'm not happy about mbeu njithi. Mbeu njithi yo ngirigaca ni kunyita icembe na kuria thina. Indiga kumendaga kuthi ku mata kuria thina. The young people have really abandoned agriculture. Waliachia wazee, they have run to towns and agriculture ungimenyita wega ni guguteithia. Riu njuragia atiriri uke town uribo 200 muthenya. Na ng'ombe no ri wa mikama iria riega ri na ni nyamu ya guciarithania ri no ikube 500 kana 1000 na ni wagweta handu ha bata muno iguciara na hindi wengi kuongerere uguthie ukiongerera kaga no kamucara karega ikongererwo kwanza ni urarumiro tauni kana ikara na gwenda tutithirie hau na no nyende arimi aria maranjuria mutaramu uyu tungimunyita ate umahe namba yaku na ihenya kana Facebook kana uria mangi kunyita. Riu namba ya nie ndunginyona ni 0722 739084. That is the tumacokerere ni getha makorwo makiandika handu. As I said jitagwo Victor Warui. Ndenda kurikia masters in agri enterprise development. Kogo ndina ujuzi mwega wa guteithia akulima itu free of charge. Namba ciakwa cia thimu ni 0722 739084. Na tugacokia ngatho muno na mundu tananyita na mbeo no akorwo akinjitia Facebook ini yakwa ni Muciri FM nigetha tukorwo tukiaraniria na hoine wa muthi tugukinya mataro hau na tugakena muno ni gwitikira guka guku gwitu na tugugwita o ringi na arimi aria ngugwi gutumira ukorwo ukimateithiriria wega. Thank you sir. Ni ngatho cia mwanya na mwiroreri wakwa tugukinyia hau tutinakorwo tugicokia ciuria ciothe no ta uguo mutaramu wakwa hoine wa muthi arakwira no tuceranire haria Facebook ini yakwa Muciri FM wajitia namba yake ni gukorwo ngikunengera nigetha tukimenya mataro ta maya ri kana hihi tungikorwo atia hihi tugithie na mbere na kuonjorithia miguko itu kuhitukira urimi. Ni njitagwo Muciri FM Urimi Digital gakwendera urimi wina umithio.